Wale wa uchumi, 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 uchumi. Icera rĩa thikũ 3 rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto rĩambĩrĩirie mwena wa Mathĩra agĩtarĩria aikari a mwena ũyũ maũndũ marĩa thirikari ĩhotete gũkinyanĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa maiyũkirie matamu ma ũtongoria. Munaona hii ya 2022 inaweza kutushinda kweli? Aumagarĩtio nĩ ateti kĩhĩri arĩa mamũnyitaga mbaru Ruto nĩaugire angĩgathurwo nĩakarĩkĩrĩria tabarĩra iria itagakorwo irĩkĩte President Uhuru agĩtiriha ikereka rĩake rĩa wathani o ũndũ ũmwe na gũkũria ahũri biacara nini. Mimi nimekuja hapa kuwauliza nyinyi, mnataka tuendelee kupanga na kule juu, mngojee hapa chini na hamujui itafika siku gani? Ama tubadilishe tuanze na huku chini? Tubadilishe tuanze na huku chini. Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione wale wa uchumi, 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 uchumi. Ihinda-inĩ o rĩu Ruto nĩagĩire kĩene igerio rĩothe rĩa kũriũkia mũtaratara wa BBI akiuga no ũgathingitha rĩngĩ. Mimi nataka niwaulize watu wa Nyeri, nyinyi mnataka tubadilishe ati katiba kwanza, tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi, ama tubadilishe uchumi kwanza? Ihinda-inĩ o rĩu Ruto nĩerĩire mbeũ njĩthĩ atĩ nĩmagakorwo makĩamũkĩra ngombo itarĩ na njoherera. Ati kuna watu wanatuambia saa hizi ati kati yetu sisi wote watu milioni 8 ati hatuna mtu wa kutuongoza, ati mpaka wanataka kwenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Ah, my friend, watu wa Nyeri, si hiyo ni madharau makubwa sana? Si hiyo ni madharau makubwa sana? Arĩa mamũnyitaga mbaru arĩ nĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ John Kaguchia, ngavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ, Aisha Jumwa gatagatĩ ka angĩ makiuga Ruto nowe ũrĩ na ũhoti wa gũtwarithia na mbere bũrũri wona mũtongoria wa bũrũri atiriha itĩna rĩake rĩa wathani. Andũ aitũ twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩramona gũkũ a bodaboda nĩ twarĩtie na makauga nĩ mekwenda kũhũrwo boost, mekwo empowerment ya bottom up. Your Excellency the Deputy President, nĩ ndĩrenda gũkũhoya mũthenya wa ũmũthĩ ũmaikĩrĩrie na ũmahũre boost. Gũkĩhana oro ũguo, ngavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ nĩorĩtie ngavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga kũhaimba mbathi ya kĩama kĩa UDA gũkũ spika wa kaunti ya Nyĩrĩ John Kaguchia akĩanĩrĩra gũkahũranĩra gĩtĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ na tigiti wa UDA. Na gavana ũcio ũrĩa ndĩramuona nĩ e hakuhĩ gũka, no harĩa arĩ rĩ, ndĩrona harĩ ona harĩa mũrenda ndĩmwĩre aingĩre kĩama kĩrĩkũ? Nĩigana marera gavana Kahiga aingĩre UDA? Mnanipatia kanda ya wera anisaidie kutafuta kura ya Kenya, na mtachunga kiti yake ya nyumbani, niende na yeye nitafute kura ya Kenya. Hebu nione wala anasema kanda ya wera. Nimeingia katika kinyang'anyiro cha kiti ya Mukurweini na UDA. Mtu ya kitendawili, mtu ya kupanga watu ya kupigana mawe, mtu ya kung'oa reli, mtu ya kuvunja machama, ati akuja aongoze sisi? Ah, bana, bana, bana. O rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene kĩa mwaka tũkĩte, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto no athiĩte na kuoha mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gũkamũnyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩnene tũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ gũkũ nĩ kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a.